Hĩndĩ twathiũrũrũkaga nawe gavana tũgĩka campaign ndaruga maũndũ wa mbere ũrĩa ndaugaga nĩ atĩ nĩ tũgatigĩrĩra thibitarĩ ĩrĩa ya Ng'enda nĩ ya upgrade ĩtuĩke level 3 na nĩgetha ĩkorwo na ĩheane ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Githĩ tiguo tweranĩire? Na nĩngũcokia ngatho mũno gavana, kĩrĩa tũrahoya na tũraragia na andũ gũkũ marauga nĩ tondũ he nafasi ĩyo ĩngĩ ya tene tondũ nĩ gũ faceliftwo kana nĩ gwĩkwo renovation, tutirabatara mwaka ũngĩ nĩgetha ĩtuĩke level 4. Ũngĩtĩkĩra gavana reke ĩtuĩke level 4 nĩgetha ĩkinye ikĩro na nĩgetha ĩhote gũteithia andũ aya aitũ. Thibitarĩ ĩyo yanjirie 1905 nĩ thibitarĩ ĩrĩa ngũrũ mũno gũkũ gwitũ Kiambu, tondũ yanjĩtie mbere ya Gatũndũ na yambĩtie mbere ya thibitarĩ wa Kiambu. Thibitarĩ wa Kiambu wakĩtwo 1938 na aciari aingĩ me gũkũ na nĩ mekũunga mũkono, aingĩ maciarĩirwo thibitarĩ ĩyo, kana tiguo ĩ? Nginya andũ megatwa Ngengĩ wa Mũigai, Bethi Mũgo, mũrata waku ũgwĩtwo Captain Kũng'ũ, na nĩngũmwĩrĩte nĩ roka gũkwanjĩra ngũgeithie mũno, aciarĩirwo kũu na nĩ makenete mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ona ababa aitũ aingĩ magimaragĩra hau he mũthuri wetagwo Bita. Githĩ tiguo? Etagwo Bita na nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo. Gavana, maũndũ marĩa mangĩtwĩra mo gũkũ nĩ hagwetwo ũhoro wa bara ya Karwĩgĩ nĩ batha, nĩ bara ĩhutĩtie Kĩamwangi na ĩkahutia Kĩganjo kwa Mheshimiwa Kahũra. Tũkwenda ũtũrorere hau na tondũ nĩ program yaku ĩrĩa rĩu wĩnayo ya gũthondeka bara, nĩ hĩndĩ ndĩramenya rĩu maũndũ nĩ hĩndĩ tũrathondeka. Andũ me haha gavana, a bara ĩtagwo Kahunyo na Mũto, andũ aya matindaga makĩnegenia nĩ tondũ wa bara ĩyo, no nĩ ndĩmerĩte, githĩ tiguo? No Kahunyo nĩ tũratigire gwĩta Kahunyo rĩu nĩ Kariri, githĩ tiguo ĩ? Koguo gavana, nĩ tondũ nĩ twarĩtie nawe na twarĩ na mũcemanio na tũrauga mĩbango ĩrĩa tũgwĩka nĩgetha tũthondeke bara ĩyo, nĩ tũkwenda mathondekerwo ta rĩu kũraura, gwĩ ciana cikuagwo nĩ thukuru nĩ school bus, nĩ cirakwama mũno na hau. Na ngũcokerie ngatho mũno gavana tondũ nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ bridge kana ndaraca ya Mũcang'ara ĩrĩa ya kũnyitania mũrĩmo ũyũ wa Mũto na Kĩamwangi nĩyo ĩroka ĩkahutia bara icio tũrauga, na nĩ tũĩ ĩ budget-inĩ nĩ gũthondekwo. Ithuĩ githĩ ti maendeleo mũrenda? Githĩ ti maendeleo mũrenda? Ũhoro wa siasa githĩ ndũgagĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kũu mbere, kana tiguo ĩ? Koguo thaa ici nĩ tũrutĩrwo wĩra tondũ nĩ mwacagũrire andũ. Na niĩ njugaga batha, andũ arĩa macagũrirwo atandatũ, korwo o mũndũ no arute wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire, thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ tũtingĩ na thĩna ũguo. Koguo o mũndũ arute wĩra wake, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkamaka kĩgeranio, kana tiguo ĩ? 2027 yakinya kwa rĩu nĩ tũrutĩre andũ wĩra na tũtigĩrĩre atĩ maũndũ marĩa mothe twĩrĩire andũ nĩ makinyanĩra. Gavana, kanitha ũyũ ndĩ mũki mũno gũkũ, ona Sunday ndathomete gũkũ ndaikarĩte o haha, na nĩ ndanotire kanitha ũyũ tũmero tũtũ twĩna thĩna mũno, na ngwaragia na moderator njĩra atĩ ona gaka nĩ kũhoyo kahoirwo kagerirwo kanitha ya Kĩamwangi, ngwĩciria anga nĩguo ĩgerirwo Kĩamwangi mathomaga thaa ĩmwe nginya thaa ithatũ, rĩu no nginya mangĩetereire mambe marĩkie kũrĩa nĩgetha gakĩrehwo gũkũ. Koguo tondũ wĩ gũkũ baba witũ wa Kiambu County, reke tũtigĩrĩre twarora ũhoro ũyũ tũgũikĩrĩrie nawe ũgĩtuonia gacĩra nĩgetha tũtahe kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Hau githĩ ti hega? Hau nĩ hega? Ũndũ ũcio ũngĩ andũ maranjĩrĩte njuge na nĩ wagwetwo nĩ batha nĩ atĩ rĩu andũ nĩ kũhanda marahanda na nĩ magunagwo mũno nĩ indo iria ũtũheaga. Nĩ marauga ũke ũmarehere mbembe na bataraitha nĩgetha tũhande, kana tiguo ĩ? Tweka ũguo gavana, andũ arĩa akũrũ marauga tondũ matihotaga gũka kĩharo nao marorerwo kũrĩa matũũra-inĩ, kana hau ti hega? Tondũ matihotaga kumĩra, githĩ hau ti hega? Koguo gavana, nĩ tondũ nĩ njũĩ mĩbango ĩyo ĩnayo na timu itũ ĩ haha yothe nĩ njũĩ nĩ megũbanga maũndũ mau, na nĩ tũgũkena mũno na tũcokie ngatho. Ngwendaga na gĩtĩo kĩnene mũno ũguo nderwo nĩ batha, aicimũ arĩa tũkoragwo nao tiga majority leader na deputy speaker mũke nĩgetha ndĩmũ introduce kũrĩ kanitha ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ũkai aicimũ MCAs a Kiambu, kũrĩa Kiambu tũkoragwo tũmahũrĩre rũhĩ. Gũkũ kaunti ya Kiambu tũkoragwo wodi 60 na arĩa angĩ matinahota gũka, amwe mathire shughuli ingĩ, koguo aya nĩo mahotete gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũma introduce na rĩtwa na kũrĩa mũndũ acagũrĩtwo. Mheshimiwa ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno, etagwo Mheshimiwa Patrick Ngaruiya, acagũrĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gesha Tigoni Ward. Mũhũrĩre rũhĩ. Ũyũ nĩ mũrata wakwa nake mũno, etagwo Josephine, my vice chair, nĩ nominated MCA, nominated na CCK.
Wetagwo Mheshimiwa Wangui anominatitwo kuria gwitagwo Karori Muhuri Iruhi. Uyu niwe MC uria twinake mugeni muno. Ena mieri ni iri kana itatu. Ena mieri itatu kuma atu join guku gwitu. Etagwo Mheshimiwa Lawrence kuma kuria Kikuyu. Mheshimiwa uyu ni maitu etagwo Wanjiko ni nominated MCA kuma kuria Kiamba Muhuri Iruhi na ni wa Jubilee no na ready. Yaradirikania njuge horo wa Jubilee. Haya. Kwiragwo wathe ti kwire? Wathe ti kwire? Mheshimiwa uyu acaguritwo kuria Rari Kirenga na andu aku maugira wathe ti kwire? Ti kwiremwo. Acagurirwo atari na kiama o giothe uyu. Etagwo Mheshimiwa Kinyanjui. Karibu sana. Mheshimiwa ni my brother etagwo KK acaguritwo kuria Mucatha kuria Banana. Mundu othe wetagwo Wanjiko ni njui ni maitu. Koguo Mheshimiwa nake ni wa guku gwitu tumwitaga Mama Simba. Tukoretwo nake gathabari kanene muno kuma 2013 guko uguo ni nominated MCA na kwa ni kuria Darugo. Karibu sana Rahab. Uyu ni our senior. Uyu acaguritwo na agacagurwo ringi. Etagwo Mheshimiwa Hezron ni my chair thini wa committee ya public service na acaguritwo kuria Kirigiti. Nona Kirigiti? Ni mwana Kirigiti? Mheshimiwa karibu sana. Mheshimiwa etagwo Cedric ajiraga no nginya mundu akona namba 6 mugongo riu ndimenyaga maundu mau uri ajiraga. Etagwo Cedric acaguritwo kuria Ikino. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa no wago kugwitu o guku turiganitie Kiganjo etagwo Wanjiru wa Kiguru na ni njui ni mumui. Mheshimiwa etagwo Sheira ni nominated kuma kuria Ruiru. Karibu sana. Mheshimiwa etagwo Rebecca na acaguritwo nominatetwo kuria Limuru. Karibu sana mheshimiwa. Uyu ni muri mwamwona handu? Ni mumuonete? Ungirora haria governor ari ndagaga. Etagwo Mama Yu acaguritwo kuria Kabete. Gucagurwo kuria Kabete. Aya MCA nake ni wa kuria kundu gugwitwo Githunguri etagwo Mheshimiwa Zipi. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa uyu nake ni wa kanitha witu wa ID acaguritwo kuria Bibilioni etagwo Mheshimiwa Mkuu. Mheshimiwa murata wa father uyu acaguritwo haria Ngewa etagwo Kangethe. Ni mwona kuria Ngewa kwa Maiko kuu ni ku acaguritwo. Karibu sana. Mheshimiwa etagwo Wambui anominatetwo kuria Kikuyu. Karibu sana. Uyu etagwo mwarimu tumwitaga Teacher Aris nominated kuma kuria Muguga. Karibu sana. Uyu nake ni our small brother acaguritwo kuria Kahua Wendani. Utawasalimia jina tu na lugha yako. Ngai ni mwega na hithi ciothe. Njitagwo Sine Simiyu Brian kuma Kahua Wendani. Thank you very much. Acaguritwo Wendani tumwitaga Brian. Mheshimiwa uyu nake ni murata wakwa muno etagwo Mheshimiwa Mburu wa Kameno. Andu mamuona makona tari mundu uria wa guku no tiwe. Uyu ni MCA acaguritwo kuria Kameno na ni murata wakwa muno. Thank you very much chair witu. Mheshimiwa nake ni kuu kwa gwetwo ritwo Githobokoni etagwo Mose ni our senior etagwo Mose acaguritwo kundu gwetagwo Githobokoni kuria Gatundu North. Karibu sana. Na ni muciari father ucio ni muciari wa thukuru eno etagwo St Clair. Haya uyu nake ni my neighbor mheshimiwa wa etagwo Komuthai. Ni mwona Komuthai? Mwona Komuthai? Ni kuo mheshimiwa acaguritwo. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa acaguritwo kuria Uthiru na ni our senior nake acaguritwo na agacagurwo ringi etagwo Eric Wothiru kana Eric Warami. Karibu sana mheshimiwa. Uyu ni wa guku gwitu Gatundu etagwo mheshimiwa Gino acaguritwo Darugo ward. Nio memona uria kuria kwa Machani. Karibu sana mheshimiwa. Haya mheshimiwa nake acaguritwo kuria gwitagwo Ndumberi
etagwo Mheshimiwa Shogi niwe hostaga gavana kuria Kiambu. Karibu sana Mheshimiwa. Mheshimiwa nake etagwo Esther ni nominated MCA na ni murata witu muno na ni supporter munene muno wa thirikari ino ya Kiambu. Karibu sana. This is my neighbor. Reke agwete okiugo kimwe tu tondu ni jirani haha. Ondu gamite haha father. Unene wa Yesu uroka ringi. Mwathani agocwo ringi. Hamaritwa makwa ni Julius Kahura wa Weru. Na ni undu wa tha cia Ngai ni MCA wa itura rigwitwo Kiganjo. Tiga wakinya warikia kanitha kuma hau ni Kiganjo. Koguo acirika aria ingi meguku bado maumite mwena uyu wa Kiganjo. Governor no wega ngiuge kiugo kimwe to niguo kwagirire. Na itigwa andu aitu. Ni wega ngwete